Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka kĩeha nĩ kĩaihũra kaunti ya Tharaka Nithi orĩrĩ aikari a kaunti ĩyo a celebrating kuona President William Ruto nĩ akorwo akĩnominate Professor Kithure Kindiki as the deputy president after Rigathi Gachagua impeachwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Andũ no kwaga hinya gũkũ Mount Kenya after Rigathi gũkorwo agĩikio nja. Ũrĩa warĩ women representative wa kaunti ĩyo ya Tharaka Nithi for 2 terms Beatrice Nkatha nĩwe wahurũka kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ ĩmwe kaunti ya Meru. Ha family ndĩnakorwo ĩkĩrekereria ndeto makĩria about what has caused her death. President William Ruto has announced Kithure Kindiki through Speaker wa National Assembly Moses Wetangula as the new deputy president. Koguo celebrations are top kũrĩa kaunti ya Tharaka Nithi. Though Kenyans no gũcakaya maracakaya kumwena ucio wa Tharaka Nithi, no reactions cia Kindiki gũgĩkorwo akĩnominatwo na Gachagua gũikio nja nĩ ciakorwo ikĩvary from one Kenyan to the other. Mũthee Kiengei akĩrĩ wa mbere gũkorwo akĩaria kiuga they made our son become the enemy of the other son of ours. They used him to call our old mother names. He helped our little brothers and sisters become. He used all his energy for them to become on their positions. They have slaughtered their own brother when he needed them the most and actually on a sick bed. Kiengei akiaga kuonekana ndanaiganĩra nĩ ũrĩa wagĩkorwo kĩhanĩka ũyũ wa kũrutwo kwa Gachagua na kũingĩrio kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ũkuona mbica ĩrĩa Mũigai wa Njoroge agĩkorwo akĩmandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩonanio nake nĩ ahahuka nĩ ũndũ wa marĩa mangĩkorwo makĩhanĩka. I don't want you to refer to the constitution. I want you to refer to your heart. Have you become this heartless, Mr. President? Have you become this heartless to a sense that your deputy president is sick, but you're still fighting him down? Mr. President, we helped you, we fought for you to become president. We never knew that you'll become this man who does not care about his friends.